Rĩu matiraigaga road block. Megũkorwo mena mobile patrols. Rĩu marĩthiaga na ngari icio iria iprocuretwo, I think, nĩ NTSA. Marĩthiũrũrũkaga nacio, makarũgama handũ ndagĩka 5, magathiĩ hau hangĩ. Oh yes. And I think kaũndũ kau no constructive. Nĩ kaũndũ constructive. Tondũ one, andũ nĩ marekaga atĩrĩrĩ, nĩ ũĩ harĩa road block ĩkoragwo, wamĩhĩtũka, maũndũ mothe mawathoka matendirica. Rĩu ndũrĩmenyaga meha. Oh yes. Rĩu marĩgĩthiaga na gũthamathama. No ndĩragĩciria hihi nĩ ũndũ wa mataũni manene na kũrĩa gũgĩkoragwo na ũingĩ wa traffic rĩ, Oh yes. kũu borithi cia traffic no irĩgĩkoragwo kũu nĩ ũndũ wa free flow of traffic. My control. Absolutely. Oh yes. Andũ a matatũ nĩ magũkĩamba mahũmũke hanini. Nao rĩ, wagwĩrwo rĩ. Rĩu wagwĩrwo nĩyo mombairo, nawe nĩ ũgũcaya. Ndũĩ nĩ wĩikio mombairo yaku ĩkururio. Mũndũ akĩmenyerere. Mũndũ nĩ arũmĩrĩre mawatho ma barabara tondũ nĩ tũkĩmoĩ. Rĩu rĩ, gwĩ kũndũ gwĩtagwo na gũkũ ũguo Njororokoi. He mũthuri we mũrĩmi wa waru wĩ gatũ wĩtagwo Macembo. Macembo. Akoragwo Njororoko West. Ya wĩingĩre wĩingĩre na thĩinĩ nĩ mũrĩmi wa waru wa ũma. No nĩ wa nĩ ona nĩ agwetanga kũu akauga nĩ niĩ suppliagĩra nginya Millennium. Sani bondi nĩ ndĩmũtwaragĩra makonia ma waru. Ĩ waru mwega. Na nĩ njĩrĩga nginya kwarĩrio nĩ andũ a Chicken Inn. Ũgĩtuĩka waru ciakwa ti cia ngirĩndi ĩyo. Tondũ KFC maugĩte marenda waru ndaihu. Ciakwa ikĩrĩ ici cia kawaida. Rĩu Macembo rĩ, is not an amused man. Nĩkĩ gwathiĩ? Ti mũkenu tondũ rĩ, Macembo we nĩ mũthuri we mũniarangu. Ĩgũikangĩtie tũmĩaka. Na nĩ arĩ karekondi ga success. Nĩ akĩte mũciĩ mwe mwĩkĩirwo rĩrua. Ena ng'ombe njega ici ciĩtagwo Fresian. Citataga iria. Na mũciĩ wekĩirwo a model farm. Ona yũkaga gũthomwo. O andũ nĩ mathiaga kwa Macembo gũthoma. Oh yes. Rĩu Macembo rĩ, nĩ athiretenete kũ end his long marriage. Karenda divorce. Nĩ arathirete ni ndigano na mũtumia wake ũrĩa maikaranĩtie mĩaka 54. Anoga mwaka wa 54. Ndĩreciria mĩaka 54 ona matirĩ na mwana mararera. Matirĩ acio ona last born wao rĩ, is a man who is ĩ mũthuri. Yes, rĩu ona ndĩrauga nĩ ũndũ historic. Auga nĩ gĩko gĩkĩ kĩmwe kĩmwe tu kĩracũngĩrĩria ndigano ĩno arathirete. Karĩ atĩ arekirwo. One, ndũĩ nĩ akĩrĩ ona tũindo. He ngari agũrĩte wega tene. Ici ciĩtagwo Peugeot 404. Oh, bobo nĩ ici ciarĩ maitho manene. Ĩĩ, ici ciamakagia ciana. Ĩndamĩona mbikabu Na ĩyo. kwĩ andũ maugaga ng'ombe nĩ ciahiũkagia yahĩtũka nĩ ũrĩa ĩhana. Yes, rĩu nĩ akĩrĩ nayo agũrĩte brand new kwa Marshalls. Nĩwe wegĩrĩire mũtoka nduka. Ĩĩ, nĩ kwa Marshalls. Kanduka ya Marshall yakoragwo haha, what is that street called, haha hakuhĩ na Nyati House, haha ũgĩũka gũka anniversary. Hau nĩho agĩrire ngari na noho atwaraga nginya service. Akĩrĩ indo. Ngari ĩyo ndĩaservicagĩrwo ndonyo-inĩ cia icagi-inĩ. Yatwaragwo komboni-inĩ. Thabarĩ ya kũmĩne service rĩ, yakorwo ya thikũ ici 3. Nĩ ndĩte ng'era. Rĩu nyina rĩ, no mũka rĩ, mena mũrũ ũyũ mũnini rĩ, nĩ maragĩkorundire na marona ngari ĩyo nĩ ĩikarĩte hau o ĩroragĩrwo. Marauga atĩrĩrĩ, handũ hetũrage oro hau rĩ, mamĩnyite ĩrehwo na Nyairobi harĩa hanini ĩthũkĩte ĩthondekwo na yendio. Yes, yendio rĩ, mbeca ici igũrĩre mũrũwe tondũ ndarĩ ũndũ ekaga rĩ, agũrĩrwo nduthi. Na no rĩciria rĩega. Yes. And that came to pass. Ĩrarehwo ngirogoni, ĩragũrwo gapanero kanini, ĩrenderio athũngũ meho marakĩmĩenda. Ndeto icio ikĩgũragwo nĩ athũngũ nĩ ũndũ wa thenema na andũ. Arakĩgũra nduthi. Rĩrĩa rĩu mũthuri ti Macembo aramenyire ndeto ĩyo, nĩ atuthũrĩte gĩcanjama kĩongwongwana kĩenji mũtĩ itũra. Arathiĩ aramaingata na nja. Aracoka arahingũrĩra ngui igĩrĩ German Shepherd. Citoĩ mũndũ ũngĩ kũu tiga we. Mwene mũciĩ. Ĩĩ. Citiũĩ ona mũka. Araingata mũtumia na mũrũwe. Rĩu ciraigua gũkĩamba. Mũtumia hau. Macembo. Macembo kiuga sa. Cigakũrũra ngĩti mũtumia. Akamba akora. Rĩu rĩ, mũtumia rĩ, thutha wa ũkĩona ũndũ ũyũ nĩ waritũha gĩtiagĩethe rĩu athuri a mwĩrĩ. Ũkĩgĩe na gĩikaro. Kwario. Yes. Na macembo ndagũtumũka. Nĩ mũthuri wa mwĩrĩ arakĩmwĩra atĩrĩrĩ, macembo tũtirakĩrĩga ũkĩrĩ ona mĩaka ĩ. No ndeto ituithanagio nĩ kĩ? Nĩ mĩario. Nĩ mĩario. Na tondũ nĩ twagĩciunĩra njũng'wa rĩ, twĩre thitango iria wĩ nacio. Tondũ kĩu ũkĩona nĩ ta gĩconoko. We nĩwe ũroragwo igũrũ nĩ andũ arĩa marahikania. Ũtuĩkĩte nĩ ũgũte mũkaguo rĩ. Ũgũgĩte mũkaguo ũingate mũrũguo. Na ngui ici wambe wohe. Mbere mbere. Mbere mbere tũtigũtonya ũtohete ngui. Aragĩcinyita. Arahingĩra ngui. Arahingĩra. Na ndĩramwĩra mũtikone ndahingĩra ngui mwecirie nĩtwanina ũhoro ũyũ. Ndeto ti thiru. Ti thiru nĩ hĩndĩ yanja. Erwa macembo gĩtwĩre nĩkĩ. Ũyũ rĩ mena nyina rĩ maranga ndĩ muoyo. Ũyũ rĩ ũyũ ũrona haha nyina wa ũyũ rĩ ona ndangĩbeta na marĩtwa. Agũthiĩ na thĩinĩ akarutĩra kĩĩ gĩkĩ gĩake ibuku rĩa ngari yakwa ibuku ngari ĩyo ndĩrĩ yenderio mũndũ ũngĩ ibuku nĩ original ndirĩ mũkenu ngari ĩyo rĩ nĩrĩo icembe rĩrĩa rĩrerete nyakang'airĩku macoke mamenyite mamĩendie thogora wa gũtemenga Nyairobi magũre nduthi ndĩrenda mũnjĩre atĩrĩrĩ ngari no yume nduthi na ndĩraigua nwe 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 ũĩ wega we Kariwana wĩ mũthuri wa mwĩrĩga wĩ wa rika rĩakwa wĩ wa kinyi Kariwana nĩ ũĩ ngari ĩno ndamĩgĩra kwa maco Nairobi twoka nawe haha yaigĩrĩirwo moko nĩ Manase cukuru ya hĩndĩ ĩyo arĩ Thika. Macoke mamenyite mamĩendie nyona thĩna mũno ti ũyũ nyina wa ũyũ gĩkĩ kĩ gĩake nĩkĩo kĩna poison ĩyo yothe Nĩkĩo gĩcori maũndũ macio mothe. Nĩ merega kũnyita mbata mũcinga angĩrwo nĩ yakua ngĩkiuga nyonio mwĩrĩ. Mena mũbango na nyina ũyũ mangae ndĩ muoyo ngari ĩyo ngoretwo nginya mũthuri ti kamotho anenda kũmĩgũra ngarega wĩ mũira Karuana. Ngari ĩno nĩ ndĩrahoyao nĩ athũngũ meo metagwo Brentford. Mathondekaga thenema nga cia Kankundi ĩrĩa magoka nginya ha ngamaire ikũnia rĩa waru ngĩmera thiĩ ndirendia. Icoke yoywo nĩ mũrũwe. Macoke mamĩoe na ndĩraigua na mũhuhu ngari ĩyo ĩraigĩrĩirwo ithandũkũ rĩa nyama. Ũĩ Karua nona kurĩte ngari ĩno yakwa ndĩramĩitaga mura nĩgetha heanwo lift matikamĩake ndaka. Icoke yume nduthi. Ndakiuga ũũ ndiregete ũhoro ũcio mũraigua tũiguane no tũkũiguana ngari ĩyo ĩ handũ harĩkũ? Haha. Oh yes. Na ibuku rĩcoke. Mũtumia arakĩũrio ũgũkiuga atĩa we mũtumia tondũ rĩu ũhoro ũkĩrĩ nawe. Kenye ndĩmwĩre athuri ngari ĩyo ĩratuĩkĩtwo ya gũtangaga mũciĩ nĩ ĩrarĩ kĩgirĩko kĩũru tondũ hĩndĩ auma Nairobi aroka atarĩ mbia akauga nĩ amĩgũrĩra cuma cuma iria nyingĩ itiraingĩranaga nayo ngari ĩno na ndĩrĩ insurance athuri tondũ nĩ yaregirwo nĩ kambuni ciothe cia insurance ona third party maugire matingĩigĩrĩra ũgwati ũcio ona nĩ abatiĩ gũcokia ngatho tũronire mũgũri. Ĩrarĩ ngari thĩna mũtheri gũkũ mũciĩ ũyũ. Na tũitangĩire indo. Ĩgũrĩirwo tũburaita tũnana gũthiĩ ĩkaingĩranaga nayo. Kwĩ ndĩrĩga kwĩrwo nĩ yatukania ũiro na maĩ. Gũtirĩ ũndũ ũngĩ ekaga mũthuri ũyũ, ngari ĩyo nĩ ta yamũgũrũkirie. Atũraga rungu, twamũrehagĩra irio rungu rwa ngari ĩrĩkũ. Ĩno. Hĩndĩ ciothe akoragwo no ũiro, ona kanitha ndathiaga akĩmĩtura. Na ndĩagĩrire. Na amĩtura rĩ, nĩ amĩturaga yo ĩkaruruma na ĩkagĩra ĩ. No nayo yacoka ĩgathiĩ ĩkahora harĩa gĩthĩi-inĩ. O niĩ na mwanake ũyũ wakwa rĩ, no ithuĩ tũkaga gũtindĩka ngari ĩrĩkũ? Ĩyo. Tũkamĩtindĩka ngari ĩtatũkuaga. Marĩ atindĩki. Imũgũtindĩka. Ingĩona ta mũtumia mũgĩ ngĩnyite ngari ĩno ĩrehe kĩndũ kĩngĩkũria. Nĩ mũĩ nĩ ambĩte kũrĩra njohi-inĩ rĩu ndaranyua. Kĩndũ ararĩa no mũgũka. Macembo arauga ũndũ ũmwe. No bunjo ti no home. Kũu nĩ kanyanga. No ngari no home. Nginya macokie bunjo. Rũna kũrethwo mbeca. Ngari ĩyo ĩthiĩ repossesswo. Macembo ndaracindi any ground. Ngari ĩno mũtumia ũyũ kĩiko gĩkĩ nĩ ahũthirie. Nĩyo ndamuhire nayo. Kũmendia no ta kwendia kĩhiko. Akĩrĩ kĩhiko arendia haha nĩho wendo witũ wethegeeire ngari-inĩ ĩno. Nĩ atumia aigana maingĩraga ngari matukũ acio. Na akiuga ũũ, nyuai cai hingũrĩre nguo. Nĩ wa kenda na bote wandu.